Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro Miaraho. Martha Karũa gũtongoria gĩkundi kĩa ateti kũmathĩra Azimio kura Kĩrĩnyaga. Ayuthi arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩmanyihĩte gũkĩra mwaka wa 2017. Waki wa barabara ya Gaciĩ gũthiĩ Kĩhara kwambĩrĩria, aikari makĩonania mwĩhoko wa kũhingũka kwa matũũra. Timu iria irathiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia Commonwealth kwambĩrĩria meharĩrĩria. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro Miaraho. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Andĩkĩtwo mohoro nĩ makoretwo magĩgũthagathĩra maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Jabi Wanjaũ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtithia wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karũa teterithĩtie atĩ tigiti wao noguo ũgatungatĩra bũrũri na njĩra ĩrĩa Akenya magakorwo maiganĩire. Agĩtongoria mũgithi wa kũmatha kura kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Karũa anyitĩrĩirie atĩ Akenya mena matua mahũthũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ angĩkorwo wendi wao nĩ gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya ũkũria. Na riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra ũrĩa rathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio Martha Karũa na mũsafara kana mũgithi ũrĩa wĩna hamwe na andũ a Inoro FM na ateti matiganĩte Azimio la Umoja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga o ũrĩa megũthiĩ makĩrũgamaga icigo-inĩ itiganĩte. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũigana wa andũ ethĩ arĩa meyandĩkithĩtie gũgaikia kura gĩthurano-inĩ twerekeire nĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 5.27 harĩ igana gũkĩringithanio na mwaka wa 2017. Riboti-inĩ ya register njerũ ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ IEBC ningĩ yonanĩtie atĩ harĩ mũigana wa aikia a kura milioni 22 na 120,000 arũme nĩ aingĩ kũrĩ atumia na gĩcunjĩ kia aikia a kura a 1.76 harĩ igana. Riboti-inĩ ya ũthũrimi wa register ya aikia a kura arĩa makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, IEBC yugĩte mũigana wa aikia a kura ũrũgamĩrĩire andũ milioni 22,100,458. Harĩ mũigana ũyũ arũme nĩo aingĩ makĩoya gĩcunjĩ kĩa 50.88 harĩ igana na atumia makoya gĩcunjĩ kĩa 90.12 harĩ igana. Ayuthi arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 39.8 harĩ igana, mũigana ũrĩa nĩ mũnini gũkĩringithanio na mwaka wa 2017 na gĩcunjĩ gĩa 5.27 harĩ igana. Further analysis of youth enrollment statistics show that the number of registered female youth has declined by 7.75% in the period 2017 to 2022, while male youth enrollment has declined by 2.89%. Andũ arĩa marĩ na mawathe arĩa meyandĩkithĩtie nao manyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 18.9 harĩ igana kĩa Kenya milioni 27 arĩa mabatiĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima register ĩno nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo meyandĩkithĩtie maita makĩria ma rĩmwe makĩhũthĩra kĩbandĩ na passport ciao, ũndũ ũrĩa IEBC yugĩte nĩ ũrathuthurio na kuoneka nĩ wara marageragia gũkungia moerwo ikinya. We will hand over these records 4,757 to the relevant agencies for further investigation to understand why people are registering more than once with the different documents so that proper charges can be preferred against them. IEBC yanyitĩrĩire atĩ hĩndĩ ya gĩthurano register ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩ ĩrĩa mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, amwĩna noyo njĩra ya kweheria mathĩna ma andũ gũkorwo register-inĩ makĩria ma rita rĩmwe, ona kana ũhoro wa marĩtwa kwaga kuona irore nĩcio igakũrana aikia a kura. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Munini wa President William Ruto ni araneire gukana he ruhonge rwa igoti wiyathi wa gukinyaniria utungata wa gukinyaniria kihoto ruteguthogwo ni ruhonge rwa wathani. Akiaria thutha wa gucemania na ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi, Ruto augite ungumania niguo muhinga munene uria hotometie miturire ya Akenya na ati thirikari yake ni igekirira mitaratara yothe kung'ethanira na aria mena ungumania. Kwa ihinda riri mbuto ya Kenya Kwanza eroya mawoni ma aikari a Ndagureti ya muhuro mwena wa Rescos maria erauga makahuthirwo kumba muthingi wa manifesto yayo. It must be only one person on one road. Si ati watu wengine tofauti wanakuja kuangalia the same exact thing, because hiyo ni mwanya ya watu kukota pesa na kuwakata maziwa. There will be one license na human interaction with cash. Ile kulipa watu cash, hiyo tunamaliza. Everything is electronic. We are going to digitize. Pesa ya Nairobi unalipa kwa kupitia simu yako, ili kwa sababu mingi mnalipa haifiki City Hall, ni watu wanaweka kwa mkono kwa mfuko yao, si kweli? So we will reduce human interaction, Your Excellency. Hiyo I commit. Thank you very much. Mwisho, vile Sachs amesema, hiyo mambo ya ati watu wa China wanauza mahindi pale na kuuza simu retail, hawa wote tutawapandisha ndege warudi kwao. Yeah. Hiyo biashara hiyo yote, hiyo biashara ni biashara ya watu wa Kenya. Ya sisi. Ndio watu wa nchi yetu. Kuna kiwango ya biashara ambayo hairuhusiwi kisheria. True. Ati mtu kutoka China akuja auze mahindi pale nini? Hiyo haiwezekani. Hiyo hapana. No. Hiyo tutawapandisha ndege tuwahamishe. Kabisa. So, yes. Na hii biashara zingine ndogo ndogo tuko na makubaliano na nchi zote ni kiwango gani ya biashara na kazi inaweza kufanywa na wenyeji, na ni kiwango gani inaruhusiwa, na lazima mtu awe na work permit ndio aweze kufanya kazi ama biashara ya kiwango fulani. Na hiyo kiwango sio kiwango ya kuuza kiosk ama kuuza mahindi ama kuuza retail shop, hapana. Na hugo niguo kurathi na mbere mwena wa Rescos, mutongoria wa kiama kia UDA munini wa President William Ruto agithikiriria matita ma andu ngurani nigetha maikia maundu macio manifesto-ini yao ya kiama kia UDA. Tugethi na mbere ni ati kiama kia Agano ni kioritie munene wa borithi aheo rahuranira giturwa kia president na kiama giki Mwaura wa Ihiga na munini wake Ruth Muchero ugiteri wa gikiro kia iguru ta aruna ao kihitahitano-ini giki. Kuhitukira irua riria riandikaniirwo munene wa borithi kiama kia Agano kiugite ugiteri uria Mwaura na Ruth marenda ni uria utariirio ni watho na uria utakwenyenyia kigina kia muingi. Oho kiama giki kiugite aria marahuranira nao giturwa kia president mareka kampeni cia rungu rwa ugiteri munene marangeirwo ni borithi o undu umwe na ngari cia honge cia ugiteri. Kiama kia Agano no kiroria kana urangeri uyu wa gikiro kia iguru ni muhitukie ni watho gutigakorwo ati ni mbeca cia muingi irahuthika na njira iria itagiriire. Ateti matiganete akaunti ya Kajiado uria urahuranira giturwa kia gavana na tigiti wa ciama ngurani riri rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya ni mathiete na mbere kwendia cioneki ciao kuri muingi itemi-ini ria kuibaibia ikafu cia kura ciao. Gavana wa ihinda riri Joseph Olelenku uria urahuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia ODM eriria akari ati wona ayukio hatani wa githurano-ini kia mweri wa kanana agatigirira mihango ya kwaramia barabara ya kuma mwena wa Rongai nginyagia Ngong ni atafanio orio niguo kunyihia muhatekano mwena ucio. Nake David Kendianye uria rahuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee ari hamwe na muteti Joseph Manje eraniire ati wona ayukio tongoria agatigirira ni arekiriria mihango ya waki wa kiharo kia Ngong. Atongoria aya oho ni mathiete na mbere kwendia Raila Odinga ta president wa gatano wa bururi. Tokezea baba kwa wingi, kwa sababu tunajua wewe ndio mkombozi wa taifa letu, na hao watu wengi wametoka sababu wanakupenda. Na kwa hivyo kama gavana wenu na washukuru, niliwaomba mtoke kwa wingi, mmetoka kwa wingi. Mumesikia hii barabara itawekwa dual carriage, barabara ya Ngong Karen itatengenezwa pia mpaka Kona Baridi. Tunataka siasa ya amani hapa Kajiado,
na tunataka kuhakikisha kwamba makabila yote yanajumuishwa kufanya siasa ya amani. Na mimi nikiingia kama governor, nitatengeneza hii stadium. Nataka kusema hivi, tumesema mwaka huu hapa Kajiado County tutaweka governor Kedienya awe governor. Na pale juu tutaweka baba. Thirikari ya kaunti ya Marsabit unyitanĩri na honge itiganĩte nĩ yambĩrĩirie gũthomithia mũingĩ bata wa gũcenjia mĩikarĩre arĩ ta njĩra ya kũhũrana na mathĩna matiganĩte ta ma ciana kwaga gũkũra wega nĩ ũndũ wa ng'aragu. Mathomo maya matabanĩtio hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũĩkaine ta ufugaji bora wa maisha. Aikari aya a kaunti ya Marsabit mokete hamwe taũni-inĩ ya Laisamis kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte iria irũmbũyanagia na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Aikari mathomithĩtio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya mahiũ mao nĩguo magatuĩka kĩhumo kĩa irio cirĩ na bata mĩĩrĩ-inĩ yao makĩria rĩrĩa kũrĩ na riũa inene. Na unaona ile chakula pengine wananunua bandara wakiuza kama maziwa ama wauze wanyama yao, ni pengine ile chakula haitasaidia sana. Imetukonga kiangazi na tukonga kabisa, ambaye hata nataka tubadilishe hali ya kuweka namba ya mifugo, idadi ya mifugo lazima tupunguze ili iweze kubeba ile ardhi tuko nayo na nyasi ile kiasi tuko nayo. Nona makĩrĩaga irio ciumanĩte na mahiũ, aikari moretio makamatha ũgĩ wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũharĩria irio ici, kuona kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa irio iria itarĩ nduge wega kaunti-inĩ ya Marsabit. Iko magonjwa ambayo inatoka kwa nyama inaenda kwa wanadamu. Na hapa Marsabit kuna utafiti ilikuwa imefanywa inaonyesha magonjwa mengine iko hali ya juu kushinda hata sehemu zingine. Mara mingi utaona wananunua dawa kutoka maduka na kupiga sindano mifugo wakiona inagonjeka bila kujua hii ni ugonjwa gani kamili, na pengine hii dawa inatakiwa kupigwa hii mnyama kwa kilo fulani kiasi gani. Ataramu aya oho nĩ morĩtie aikari arĩa aingĩ ao nĩ arĩithia mahiũ manyihie mũigana wa mahiũ mao nĩguo makahota kũmahonia rĩrĩa kũrĩ na ng'aragu. Wametufahamisha hapana, sio hivyo. Hii ardhi inaendelea kuwa kidogo kwa sababu town ina grow. Kwa hivyo lazima muuze, mweke pesa kwa bank na iwabadilishe katika maisha yenu. Wako wawili. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kiama kĩa Wiper kĩrĩ na mathaa 72 gĩkorwo kĩheanĩte mũndũ ũrĩa ũkũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa kaunti ya Mombasa thutha wa kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria macira ya IEBC gũikia Mike Sonko. No Sonko nĩ erĩire arũmĩrĩri ake a Mombasa atĩ nĩ eharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ gũtigĩrĩra itua rĩrĩ nĩ rĩathũrimwo werũ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Utuko wa muthenya wa Jumatatu nĩrĩo kamĩtĩ ya IEBC ya gũtuithania macira ĩrarekereirie itua rĩa kũgiria Mike Mbovi Sonko gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Mombasa. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, Sonko ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtongoria kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwake kuma wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ya Nairobi nĩ mbunge ya kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa wacokire gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate. The committee upholds the decision of the returning officer, Mombasa County, rejecting the nomination application by the complainant to run for the position of Governor of Mombasa County. There shall be no orders as to costs. Oho Sonko arerĩkana ndatwarire maratathi make ihinda-inĩ rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ komishoni ya IEBC, ũndũ ũrĩa mawakiri ake maratetia makiuga korwo nĩ macereirwo, maabitha a IEBC matingĩoire maratathi macio. We delivered our documents late. Why did they receive them? Because the CRO has powers to reject those documents. But she received those documents, the degree, the certified copy, and even the letter from the Supreme Court on 8th. We delivered that letter to her office and she acknowledged receipt of that letter. Why did she receive them if we're out of time?
Public sisi tunawaambia wananchi wa Mombasa mkuwe na moral. Tumepigana vita kubwa kushinda hii. Yes. Hii ni kidogo. Kwa hivyo msibabaike, mkuwe calm na tutaki fujo, sisi ni wapenda amani na Orongo ni mfupi sana. Na ukweli una last. Kamiti no riwihete kiama kia Wiper kiria nikio Sonko ararugama nakio ihinda ria mathaa 72 makorwo macagurite urio kuoya ithenya riu. The order that addresses itself to the circumstances and requirement of the constitution and our society is to allow Wiper party to exercise its right to nominate another candidate in this regard. Complainant's alternative nominee shall present his or her nomination papers to the County Returning Officer, Mombasa County, not later than 72 hours from the date of this decision for possible clearance and registration as a candidate for the position. Sonko ugite no egushoka igoti-ini gushokia itua riri riko akinyitirira atiritina tuona njira ina kihoto. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Gwakwo kwa barabara ya kilomita 6 ya kuma Kihara guthie Gacie guthie Karura na gutikania nginya Gacaragene wanjireirie aikari marina matanya ma kigiriko kiao guthira na riri wa matura maya gucokereria guthoka gwa barabara eno nikuo kurahuthagirwo ni ateti kuhura oteti wao niguo gucogereria gutiganirio nginya riria thirikari nene iraingiriire niguo kuhingia kiraniro kiayo. Gwakwo kwa barabara ino ya kilomita 6 kuruguritio o hindi ino uteti wakireirie thutha wa aikari gutura na wetereri na kugirika kwao riu gugitanywo gukinya muthia. CBD ne kilomita 13 na twiguku ne tuonaga tari kilomita 400 tondu ngari tikinyaga na guku ndu wa bara. Barabara ni kidogo hata unashanga mbo ikinyesha hakuna pali ya kupita. Muingi wamukirite gwakwo kwa barabara ino na gikeno makiuga matura mao riu ni mekuhinguka na thuguri icoke thoko-ini ya Kihara o undu mwe na kuhutha kwa miumirire. Kuma 2017 nginya 2022 nao barabara ino no ikoretwo ona riu iremete gwakika na ni turacokia ngatho twitaikaria guku Kihara na tugakena muno na biacara citu ni cikuguru andu aria mena buroti guku ni igukorwo cikiona akombori tondu barabara ino itu ni athondekwo na ni yagira muno. Guthondekwo kwa barabara ino gugikinyia muthia uteti muhiu uria ateti gicigo-ini giki kia ubunge. Tuthie imwe kwa imwe ngina kuria tauni-ini ya Kimbembe kaunti-ini ya Kirinyaga tuthikiririe uria mugithi wa Mathakarũa urathie na mbere. Kenya ikapata kutulia. Ni moko tobakura cianyu. Ni moko ndekia. Githagakate kanyu gagweciarira na kwirerera. Andu aitu mutonyiterere na tutikagayanie kura gikabu ni kimwe ni gikabu kia Raila Amolo Odinga. Mutigwe na wega. Netuige tuiga mabango. Gioka renge demo kanyiki dero kana baba uguno kumokwenda omo twena wanasiasa aria maretiturwa methe-ini wa Azimio mekumukethia memothe tutakubererie ithurano itakinyete kuria twena andu makiria regete kimwe ni tukwibanga kinyumba koguo mokite abata mubere goyo ni wega muno murathimwe. Andu ake Kimbembe murega umuthe ni muthenya wa Mheshimiwa Mathakarũa no Koune tauni-ini ya Kimbembe mugithi wa Inoro FM na Azimio la Umoja ugitongorio ni mutithia wa Raila Odinga Mathakarũa. Kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria.